Ndakoithe murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi ga gwikira na hinya na kumaniriria kuhitukira kigo ke Ngai tukiuria atiriri twike atia riria anjairia Ngai atuhe cia mahoya maitu ciagia na kiriga kana cia rehe ciuria nyingi ona gukira macokio maria tukwiragira ni tukugia namo nituonete ati hingo ciothe Ngai acokagia mahoya uria tureciria ni agucokia nithia kuri Ngai ukamuhoya no handu ha Ngai guka agakuheneria nigetha akuhonia agakwirwo thie withambe Jordan maita mugwanja wiki atia umuthi ndenda tuone ati ni ahuthagira njira ciekiriga ona gucokia mahoya maitu hingo ciothe Ngai acokagia mahoya uria ureciria ni agucokia ni umwitaga ukiahonia Lazaro murwaru ageterera kinya Lazaro agakua no alicokia mahoya mako no ndegucokia na njira ciaku egucokia na njira ciake ni ari munabii thini wa kirikaniro kiria gikuru warathiria kiuga ni gukugia na ng'aragu na kiuga kwa kahinda ni gukugia ng'aragu kinya riria kauga ati mundu wa kawaida ti message andikire kana akiandika marua athira agikora muthamaki uyu ni mundu waragia na muthamaki face to face akimwira ni gukugia na ng'aragu kinya riria ngauga etagwo Elijah tiamenya rugano rwake ni urui thini wa kirikaniro kiria gikuru na mandiko maraiga gukigia ng'aragu na Elijah ikoni ari na relationship na muthamaki na nabii aria mari kuo hindi iyo na igi atongoria aria mari kuo ri kwanja ni kuri umwe warugamagirira nyumba ya muthamaki wetagwo Badaya ni ari na relationship nao ugo ni ciragio na kugithoka atia ri Ngai ni akuhuthira aya nigetha ma sustain no ria kiugo kia Ngai giakorire Elijah uria kiugo kia Ngai kiragukorire mwaka uyu na Ngai arakwera ndirenda wikio na ndirenda uthingate maundu maya mwaka uyu ugo noguo kiugo kia Ngai giakorire Elijah kiro riu we ndirenda ume aha uthie karui karia ngukuonia hari rinyuaga mai Elijah gikana muno akiona Ngai ni aramurumbuia agicoka kiro riu no menyo ndungi ni jathite mahuru makurehagira gia kuria mwathani ugatha mahuru mahe gia kuria na dinarata Israeli na ni kwaja na joina na muthamaki ona ndu ara marutagira kwa muthamaki ugacoka ugatha mahuru tondu njira ciakwa Elijah ticio njira ciakwa ni maita maingi my brother na my sister Ngai ahuthagira mahuru ona kwina andu ni maita maingi Ngai ahuthagira njira iria uratareciria na ni ndiramenya maita maingi wanateithia mundu ugiciragia mundu ucio niwe agaguteithia ukirutaniria muno nigetha ucabu mundu ng'ania tondu ucio ni agaguteithia no akinya hindi yaku ya guteithio Ngai ekeheria andu acio mari othe agakwarahurira andu angi maguteithie nugu niguo Ngai arutaga wira tondu njira cia Ngai ni cia kiriga my brother na my sister na Ngai ndahitukagira gacira karia ureira ati kau ni kwari huthira nigetha oke aguteithie mandiko maigaga thini wa kuria thamaki wa mbere 17 ati urinyuaga mai moimite karoi-ini kau ningi ni ndatha mahuru makurehagire irio kuo ti mundu ti arata ona ti andu anyu tondu Elijah ni akiri na andu ao magino kono magiciria mundu witwe kuria ki jathite mahuru makurehagire gia kuria ino menya nuhu atumire kihuru nigetha githie gikarore kana thi ni nyumu no gitiacokire giathire kuria nyama Ngai ahuthagira andu tangiciria nigetha maguteithie we Firauni uhitukiti watho kaigate twana tuothe guku ni tukuragwo twatuhi no Ngai akameki sure we kihuru giki witagwo Firauni no ukorera Musa tondu njira cia Ngai ticio njira cito ni horona Ngai arahuthira njira tofauti agioka guguteithia kinya onayo karigwo kai kurathi atia ni o haukite ni undu uria Ngai aracokia mahoya maku tondu ni urarigwo mwathani urahuthira minsi hana atia urahuthira njira ihana atia njira cia Ngai my brother na my sister ticio njira cia murengo mandiko maratwira ati meciria ma Ngai timo meciria maitu na responsibility itu ni kwioka Ngai tiko muturagira njira ati mwathani ugere gaka ugere kanti ugere kanko iyo hitukira murato uyu ni murata wakwa bata muno uyu ni ndiramenya ni akurugamana ni aca
nĩ wĩtĩkĩre Ngai ahũthĩre njĩra ciake tondũ etagwo Ngai. Nĩ wĩtĩkĩre Ngai arũgame nawe tondũ etagwo Ngai. Aigaga ndagayanaga gĩtĩo gĩake kana riri wake na mũndũ ũngĩ. Ũguo mwĩhoke, onokorwo nĩ ũrona wĩna andũ, wĩna support base, andũ mangĩnyitanĩra nawe, tiga kũmacũthĩrĩria tondũ kũgwatwo nĩ kĩrũmi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ. Ngai ahũthagĩra mahuru rĩrĩa ũreciria nĩ gũkũgĩa andũ agũgũ support. Na irio ciathira ndagũtũma kũrĩ andũ acio akwĩraga thiĩ Citoni kwĩ mũtumia wĩte wa Ndigwa, kũu nĩkuo ũrĩrĩagĩra gĩa kũrĩa. My brother na my sister, njĩra cia Ngai ti njĩra citũ. Reke tũmwĩhoke, reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria ithe witũ na watũririkania atĩ njĩra ciaku nĩ cia mwanya, na maita maingĩ twana gũtemera njĩra tũgĩciria atĩ nĩcio ũngĩhũthĩra. Mwathani tũteithie gũkwĩhoka, no tũteithie kwĩhoka njĩra ciaku. Ona rĩrĩa twakinya handũ na twaga kũmenya maũndũ marahanĩka ũrĩa marahanĩka nĩkĩ, tũhe ngoro ya gũkwĩhoka na tũmenye atĩ maũndũ mothe marutaga wĩra kwa wega kũrĩ arĩa makwendete. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai. Wĩhoke njĩra cia Ngai, kana nĩ understand kana ndũ understand. Ngai akũrathime wĩkĩrathimo na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Thank you. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengio nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.